Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani agocwo, mũthikĩrĩria mwende wa Pacific Media, nĩ kwenda gũkũnyita ũgeni ũkĩrorera Pacific TV nĩ getha kũrehere kiugo kĩa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ngũhoka Mwathani nĩ agwĩkĩte wega, nĩ agũtugĩte na ũtugi wake wa magegania. Na ha marĩtwa makwa nĩ Reverend Anthony Thũita kuma CFF Kent gũkũ Washington USA, na nĩ thengio nĩ kũnyitanana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrathimwo hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Nĩ ngwenda share video ĩno kũrĩ arata aku na family members, tũrathimwo hamwe. Na ndũmĩrĩri ndĩrenda gũkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kuga kana kwaria ũhoro wa Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ. Mungu ako katika jambo hili. Mũtũrĩre twanakorwo na maũndũ maritũ matũkorete, na tũkarigwo tũkumĩra atĩa, na tũkona maũndũ mangĩ magatũrigica meciria kana kũrĩ ona mwĩhoko kana kwĩna njĩra. Mũndũ nĩ anakinya mũico mũtũrĩre-inĩ na ũkarigwo kana nĩ ũkahota kũrũgama rĩngĩ. Gĩcigo cinyumagĩria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 22 atĩ ona rĩrĩa ũgakorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa, ũkarũgama uge nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Mũtũrĩre-inĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na nĩkĩo ndoka ngũmĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ, na arĩa marĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũgano tũĩ mũno rwa gũciarwo kwa Musa, nĩ tondũ nĩ rũgano rwa magegania, ũndũ wa mwanya wekĩkire harĩ mwana ũyũ, na aciari ake nĩo mahũthĩkire. Na ngĩario ndũmĩrĩri nĩ ngwenda kwaria ũhoro ngĩhutagia ũhoro wa aciari na ciana, na kwaga gũkua ngoro igũrũ rĩa mwana waku. Ũtiramakania rĩngĩ no kwa single mother, ũrarora mwana waku kana ũrarera mwana waku ũrĩ wiki, na rĩngĩ ũkagerera challenges iria mũndũ ageraga akĩrora mwana, na ũkaigua rĩngĩ to ngĩkua ngoro kana to ngĩnoga. Ngwenda gũkũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre ndũkanoge, thiĩ na mbere gũthingata kũnyitĩrĩra mwana ũcio waku, tondũ rũciũ rwa mwana ũcio nĩ rwega, na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩa mwana ũcio nĩ mũnene mũno. Na kiugo kĩraria ũhoro wa gũciarwo kwa Musa, ihinda rĩarĩ iritũ mũno rĩrĩa kwagĩire mũthamaki ũngĩ kana Firaũni ũngĩ ũtarĩ na thana mbarĩ ya Isiraeli, na akiuga twana tuothe twatũhĩtwo ũragwo. Na nĩ ngwĩhoka ũngĩtua gwĩciria ũhoro wa kũragĩrwo mwana thutha wa gũkua mwana mĩeri 9, na wĩna kĩrĩgĩrĩro mwana ũcio nĩ ũkamuona na maitho maku, na akĩrĩkia gũciarwo ũguo mwana ũcio akoragwo, ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, warĩ ũndũ mũritũ, na warĩ ũndũ nginya wa kĩeha nginya harĩ Isiraeli. No Jehova nĩ mwĩhokeku, tondũ kahinda-inĩ kau kwahanaga ũguo na kwarutĩtwo watho mũritũ ũguo, nĩ kwĩ mwana ũmwe waciarirwo tarĩ wa kawaida, na mwana ũcio destiny yake ya marigĩrĩrio ĩkorwo rĩ nene mũno. Mwana ũcio agĩkũra na arereirwo of course nyũmba-inĩ ya mũthamaki, nĩ tũkũigua, na thutha-inĩ agĩtuĩka mũnabii mũnene wa mũrata wa Ngai, wa mũndũ wa Ngai waragia ũthiũ harĩ hamwe na Ngai. Na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no matter what you are going through, no matter maũndũ marĩa makũrigicĩirie, kwĩna mwĩhoko igũrũ rĩa kĩũndũ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo. Na ndũmĩrĩri o rĩngĩ ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ. Nĩkĩo ngwenda gũthoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa Thama 2, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Reke tũhoe. Ithe witũ nĩ ndagũcokeria ngatho mahinda maya Jehova, ngĩrehe kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo, na kũrĩa andũ othe mathikĩrĩirie ihinda rĩrĩ, nĩgetha kiugo gĩkĩ Mwathani kĩmarĩrie kũhĩtũkĩra niĩ. Nĩ ndahoya Ngai ũhũthĩre ona ndũmĩrĩri ĩno Mwathani, nĩ ndahoya Ngai witũ ĩtuĩke ya gũkinyĩra o ũmwe wao, na ĩtuĩke ya gũteithia ngoro ciao ona mĩtũrĩre yao mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ ũcokanagĩrĩria andũ aku Mwathani wĩna gĩtũmi, na ũtũcokanĩrĩrie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩa Pacific TV, nĩgetha Ngai witũ tũigue wendo waku. Na nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ ũrĩa ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci irogũcokerera, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkuonete na no tũgũthiĩ na mbere gũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho, amen. Ngũthoma kuma mũhari wa 1 Thama 2 gũciarwo kwa Musa, na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ
nä kwarä må ndå å mwe wa nyå mba ya Lawi wahikä mũirĩtu ũmwe wa nyå mba o ĩyo ya Lawi, nake må ndå wanja å cio akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ, na rĩrĩa onire atĩ kana nĩ gathaka mũno agĩkahitha mĩeri 3. nĩ kwenda noti hau, rĩrĩa onire kana nĩ gathaka mũno agĩkahitha mĩeri 3, na rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte agĩgathondekera gathandũkũ ka marura, agĩgathinga na rami, agĩcoka agĩkahaka rami mũtweka tweku, agĩkĩra kana kau thĩinĩ, agĩgaikia ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya hau karĩ nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Mũhari wa 5, na rĩrĩ mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka nĩguo agethambe rũĩ, nacio ndungata ciake cia airĩtu igĩcangacanga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ-rĩ, ikĩona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩinĩ. Akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wa mũtungataga akĩmwĩra akagĩre, agĩkahingũra akĩona kana, na atĩrĩ gakenge kau gakĩrĩra, nake agĩkaiguĩra tha. Nĩ kwenda ona hau note atĩ gakenge kau gakĩrĩra agĩkaiguĩra tha. Kana gaka nĩ ka Mũhibirania, nake mwarĩ wa nyina na nĩguo augire, agĩkiuga atĩrĩrĩ kana gaka nĩ ka Mũhibirania, nake mwarĩ wa nyina akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda thiĩ ngwĩtĩre mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana nĩguo akwongithĩrie kana gaka? Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩguo gĩthiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ agĩĩta nyina wa kana kau. Nake mwarĩ wa Firaũni mũhari wa 9 akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya kana gaka ũthiĩ nako ũkanyongithĩrie na nĩ ndĩrĩkũrĩhaga mũcara. Nake mũtumia ũcio akĩoya kana kau agĩcoka gũkongithagia. Nako kana kau gagĩkũra agĩcoka agĩgatwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni, gagĩtuĩka mũrũwe, nake agĩgatua Musa, na ũguo nĩ kuga nĩ ũndũ ndakarutire maĩ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩngĩrogocwo. Ũhoro wa magegania atĩa? Aya Musa-rĩ, mũirĩtu Mũlawi na mwanake Mũlawi magĩcemania makĩgĩa ndũgũ, na magĩa ndũgũ Ngai akĩmarathima na kana ga kahĩĩ. Na maandĩko ma Ngai makauga rĩrĩa monire kana kau nĩ gathaka mũno. In fact ya gĩthũngũ yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, nĩtũgũthoma thĩinĩ wa Atũmwo 7 na mũhari wa 17, rĩrĩa monire mwana ũcio nĩ extraordinary, ti wa kawaida, makĩmũthondekera gathabina, makĩmũhitha mĩeri 3, na rĩrĩa monire matingĩhota kũmũhitha rĩngĩ, magĩthondekera mwana ũcio gathabina, magĩgatwara rũĩ-inĩ kũndũ kwarĩ na ũgwati. No mũtumia ũcio na mũthuri wake marĩ na mwĩhoko atĩ ona ciana cia tũhĩĩ ikĩũragagwo mwana wao nĩ agũtũũra. Na Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na ikinya rĩrĩa mũtumia ũyũ oire nĩgetha mwana wake ndagakue, ciana iria ingĩ igĩkua, na mwarĩ wa nyina na mwana nĩwe Miriam agĩikaraga rũĩ-inĩ acũthĩrĩrie kana kũrĩ ũndũ ũngĩkora mwana ũcio. Nĩ ũkũimagine rũĩ-inĩ kwĩna heho, rũĩ-inĩ kwĩna mogwati maingĩ, no nĩ marĩ na mwĩhoko mwana ũyũ nĩ agũtũũra. Nake Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Roma 8 mweri wa 28, amu nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ marutithanagia wĩra kũrĩ andũ arĩa kwa wega, kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai mamarehere kĩrathimo. Tacũthĩrĩria wĩhokeku wa Ngai. Mwarĩ wa Firaũni agĩũka kwĩyoga, rũĩ rũu rwarĩ rũnene na rwarĩ na kũndũ kũingĩ angĩyogeire, no Mwathani aramũtindĩka o harĩa mwana ũyũ ahithĩtwo. Na ũndũ ũngĩ wa kũgegania, tondũ Ngai nĩ wa magegania, njĩra cia Ngai ticio njĩra citũ, mĩbango ya Ngai tiyo mĩbango itũ, meciria ma Ngai timo meciria maitũ. Nĩkĩo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩũndũ-inĩ kĩu ũragera-rĩ, Ngai eho, ndũgetĩkĩre kũũrwo nĩ hinya, ndũgetĩkĩre gũkua ngoro, ndũgetĩkĩre kuona ta gũtarĩ na mwĩhoko. In fact kiugo kiuga thĩinĩ wa Ayubu 14 nĩ kũrĩ na mwĩhoko igũrũ rĩa mũtĩ, atĩ ona ũngĩtemwo na mũtĩ ũcio mĩri yaguo ĩkũrĩre tĩĩri-inĩ, nĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ, mũtĩ ũcio no ũrirũke rĩngĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo kwenda gũkwĩra mũtumia ũyũ-rĩ, mwarĩ wa Firaũni-rĩ, nĩ akĩathiĩte kĩanda hau haraihu, nĩ akĩathiĩte mwena ũcio wa rũgongo haraihu, arĩ gũka haha mwana ahithĩtwo. Na tena cũthĩrĩria, ĩno nĩyo bamĩrĩ ĩrĩa ĩroraga ciana cianake, no mwarĩ wa mũtumia ũcio rĩrĩa onire kana kau-rĩ, karĩra gĩkaiguĩra tha. Ũũ nĩ Ngai, ndeciririe nĩ tuona tũrĩa tũroraga koyei mũtware kũrĩa tũroragĩrwo. Aca, Ngai akĩingĩrĩra, mũtumia ũcio akĩringwo nĩ tha ta mũtumia, akiuga mwana ũcio ndagũkua, arĩa angĩ magĩkua. Ti atĩ ndamenyaga
nĩ kũragwo ona nĩ arauga nĩ aramenya ũyũ nĩ mwana wa Mũhibirania nĩkĩo ehithĩtwo gũkũ no mũbango wa Ngai nĩ wa magegania kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ akaiguĩra tharĩ nake mwarĩ wa nyina na mwana arĩ o hau ndiũ kana kũrĩ andũ mangĩhana Miriam andũ mangĩrũgamĩrĩra mwana no arũgamĩrĩre kĩoneki gĩaku nginya one kĩoneki one iroto ciaku igĩkinyanĩra mwairĩtu ũcio ikaraga heho-inĩ o acũthĩrĩirie tu mwana wao ndakone ũru no nake Ngai akĩonekana kĩũndũ-inĩ kĩu rĩu rĩ Musa hĩndĩ ĩyo mũirĩtu wa Firaũni amũiguĩrĩire tha Miriam agĩũkĩra akiumĩra o rĩmwe nĩ kwenda kuona ũmĩrĩru wa Miriam oimĩra rĩ akiuga nĩ njũĩ he mũtumia ingĩkwĩrĩra tarora ũrĩa Ngai arutaga wĩra ona mũirĩtu ũyũ ndarĩ na maũndũ maingĩ atĩ tu ũrĩa gwĩtua na horo wa mwana agenda gũthikĩrĩria Miriam akĩmwĩra nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩkororera mwana ũyũ no ngwĩrĩre mũtumia ũcio ũngĩkororera mwana nake akiuga atĩrĩrĩ thiĩ na ihenya ũnjethera mũtumia ũcio no mwĩre atĩrĩrĩ tondũ ũga nĩ mũrĩa ũrĩ kuongithagĩria nĩ ndĩmũrĩhaga mũcara ũndũ wa magegania ũtarĩ waiguĩka mũtumia akĩrĩhwo kuongithia mwana wake nyina wa Musa akĩrwo mũtwarĩre kana gaka ũthiĩ ũmwĩre nĩ ndĩmũrĩhaga nĩ tondũ wa gũkarora nĩ tondũ wa gũkongithia ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ ta imagine nyina wa Musa agĩcokererwo nĩ mwana wake aracokererwo nĩ mwana wake wake akĩmuongithia mwairĩtu wa Firaũni agĩciria atĩ nĩ kũrorerwo ararorerwo mwana na amũngithia nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ akĩmũtwarĩra mwarĩ wa Firaũni na hau nĩho etirwo Musa kuga atĩrĩrĩ ndĩmũrutĩte kuma maĩ-inĩ ona nĩ kwenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo wĩ situation-inĩ ta ya Musa maĩ-inĩ icio-inĩ nditũ ũtoĩ kana no umĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga situation-inĩ ta icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo rĩ kiugo kĩa Ngai gĩkorwo mũhari wa 17 no rĩrĩ ihinda rĩa kuhĩrĩria rĩa kũhingia kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩrĩa Ngai arĩrĩ Ibrahimu rĩ andũ a rũrĩrĩ makĩongerereka makĩingĩha kũu Misiri o nginya hakĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka Misiri ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa Jusufu mũndũ ũcio agĩka andũ a rũrĩrĩ rwitũ maũndũ ma wara agĩka maithe maitũ ũru agĩtũma mate tũkenge twao tũtigatũre muoyo kũrĩa mateire twana twao ũmũthĩ ũyũ no ũkorwo ũrarora mwana waku ũkona ndarĩ kĩndũ akoimĩrĩra nyina wa Musa nĩ aregire ithe wa Musa nĩ aregire mwarĩ wa nyina nĩ aregire makĩgĩa na mwĩhoko igũrũ rĩa mwana wao na Ngai agĩkorwo thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu no igua haha ũrĩa maandĩko marauga kũrĩ andũ mateaga ciana ciao itigatũre muoyo matikona ikĩũragwo na hĩndĩ oro ĩyo Musa aciarirwo akĩonwo mũthaka mũno. The English Bible say that he was an extraordinary child akĩrererwo nyũmba-inĩ ya ithe mĩeri 3 nake atuĩka wa gũteo rĩ mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩyoera akĩmũrera tarĩ mũriũ wake mwene ũguo nĩguo Ngai angĩka gũtiramakania maũndũ marĩa magũkorete kana maũndũ marĩa makũrigicĩirie Ngai no onekane situation-inĩ ĩyo Musa a survive rĩrĩa ciana iria ingĩ iroragwo Musa a survive rĩrĩa kwĩna death verdict ya Hebrews boys onawe no survive katikati ya situation nditũ ona maũndũ maritũhĩte ona kũrĩte na challenge mũtũrĩre-inĩ Ngai no atũme ũtũre muoyo kiugo kiugaga the just shall live by faith nĩ kwenda wĩtĩkie Ngai no mwĩhoke no menye kwĩna mwĩhoko nginya situation ĩyo ya mũtũrĩre-inĩ waku no menye Ngai no eke ũndũ situation-inĩ ya mũtũrĩre waku ngũrĩkia thĩinĩ wa Hibirania 11 kiugo kĩa Ngai kĩraria ndũmĩrĩri oro ĩyo ya gũciarwo kwa Musa mwandĩki wa Hibirania nĩ agwetete ũrĩa Musa apurisavirwo hĩndĩ ĩyo aciarirwo ciana iria ingĩ ikĩũragagwo we akĩaga kũũragwo Hibirania 11 na mũhari wa 24 it is by faith amen wĩtĩkio waku no ũkũhotanĩre mũtũrĩre waku rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha wĩtĩkio waku no ũgũtemere njĩra Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ by faith Moses when he was born was hid 3 months of his parents because they saw he was a proper child he was an extraordinary child they were not afraid of the king's commandment hallelujah nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ aciari a Musa nĩ mamũhithire ihinda rĩa mĩeri 3 kuma rĩrĩa aciarirwo tondũ nĩ monire arĩ mwana mwega ona mwana waku arĩ mwega amen ona mũtũrĩre waku ũrĩ mwega ona wĩra ũcio waku ũrĩ mwega ndũkakue ngoro wone ta wĩra ũcio ũtakũrũgama nake Ngai nĩ agũkũhe backing nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku kiugo kĩuga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia by faith Moses was born and hid for 3 months ũndũ wekĩkire na ũndũ wa gwĩtĩkia thura gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ
ngai arĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩa ngai wa matu-inĩ rĩngĩrogocwo ngai arĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kama we nĩ single mother ũiguĩte to gũikia moko to gũkua ngoro ona igũrũ rĩa mwana waku na kũrora mwana waku ona gũtĩkĩra kĩa mwana waku never give up ndũgakue ngoro ngai arĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ mũico-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa ngai agwĩka. The Bible says in Isaiah 8:18 our children are for sign and wonders. Mwana ũcio ngai nĩ akũmũtemera njĩra mũtũrĩ waku ngai nĩ akũmũtemera njĩra kĩoneki kĩu ngai nĩ agũgĩtemera njĩra ministry ĩyo ngai nĩ akũmĩtemera njĩra ndika gũcokia mĩrango wĩhoke ngai wĩhoke mwathani nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. Ngai tũhoe mwathani nĩ tũka mbere yaku tũkwenda gũcokeria ngatho na gũkũnenehia nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku atĩ wĩ thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ aciari a Musa matiakuire ngoro ona maciara mwana wao hĩndĩ ĩrĩa ciana ciatũhĩ iroragwo nawe nĩ tondũ nĩ magwĩtĩkirie ũgĩtũma mwana ũcio atũre muoyo na thutha-inĩ agĩtuĩka mũnabii mũnene nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa aciari ake. Ngai nĩ ndahoera mũthikĩrĩria ũcio ũthikĩrĩirie mũhe gwĩtĩkia mũhe wĩũmĩrĩru mũhe kwaga gũkua ngoro na ngai witũ nĩ ndahoya muonekane ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũrathime no mũtuge nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Ngai akũrathime. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo nake kiugo arĩ Ngai nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia na muthenya wa muthi ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na muroreri tote gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company nĩ kambuni ĩrĩ gatũ bũrũri-inĩ wa America harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa America kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩari wa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie roboti ĩno. Madam Grace Wamwere mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba America. Amũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ tũtangĩte for a very long time. Already hau kĩambĩrĩria-inĩ kambuni nĩ ĩkoretwo kuo for 20 years. I've been ngoretwo ngĩruta wĩra for 18 years. 18 years. Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra. Yes. No ciguangĩte na andũ arĩa wendagĩria. Either nĩ magũrire kana matiagũrire. Kana andũ makĩmake enquiries. Yes. He ciũria iria ciĩcokagĩra mũno. Nĩguo. No rikane ciũria imwe iria ũragio mũno ni customers yaku. Most people are afraid of credit and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mũtaratara wa ũgũri wa nyũmba nĩ mũhũthũ ta ũrĩa aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakĩo kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ũtari mũkinyanĩru Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kĩaria kĩũria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno ngĩũrio nĩ atĩ is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ nĩ mo mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩrori wakwa reke ngwĩre
ngũkũhũrĩra thimũ na nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egere nyũmba onakorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgĩra nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo gwaku mũciĩ. Ena wabici kaunti itiganĩte Washington State na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-931-0713. Na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003. Na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208. Na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020. No mutumire email kuhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ucere rũrenda-inĩ rwoneruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download Tap Send money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. Tap Send. Easy, simple and fast.